Kairi tukajira ndutegu. Ndaruta nguo ekira gloves okagithukaia aruki uguo rimwe aruki uguo meri Kena. Today I was arrested by those people you are saying about immigration. Those immigration loved me. The immigration said that the one thing that can make them to come for me or to cancel my show is that if I'm gonna extend. Okay? I didn't come alone. My drama is there. Even if visa is valid, you know now what they did, they tapped about visa. Mother akire na kaudu ga visa, mother akire haria visa ini. Mother ka haria visa ini riu ndaji kureherwo problem ni undu wa visa. Visa eho na ni valid na ni ndiracoka October, no riu kuringana uria ndirona gwithie rafiki ndirona tukiruta wira. Tondu ni aradengeria muno. Na rimwe ri na ni ndire city area to Waithaka na rafiki. Fluent English. Why? King of sweetness. Wallahi. Osho mugongo osho auga etagwo itina. Na no netari na tikwaria ndiraria uruni ni mwediko dikoragwo miaria miru. No mugongo osho etagwo itina na Gikuyu. Riu na Githungu ni Irina. Irina, na Githungu ni Irima. Kweli wewe ni king. Ne Ngai, reke inde mwire, ni ndina wira ate Ngai gutire handu atake gutwara na guti handu atange kuruta. My friend Ngai uguo nyonire ngari cukite ikihuraga haramu. Ngai wocio woire wamenya kiraiko ni akinya. Jehova, ni mako ni wadambura. Ni nguga ni gutambulwo ndamburigo. My friend, Ngai. Ndaigirio ngari. Daddy nigiriti ogari ugo daddy ndwari todorio. Do you have another luggages? Damere, yes, I have a lot of luggages. Da shomoko daddy ri utwathie tuoya nega tagate wa borithi uguo twina njogu. Ai diga njogu ndego Kenya au agwendetie guoya ate akwi njogu ragu no ri njogu ndego menya ni kunyitwo twanyitwo. Njogu ndego menya ni kunyitwo twanyitwo na dige mwiri ni kunyitwo twanyitwo tondu ni nginyitangitwo maita maingi actually. No riri ndinyita gwati tondu ni ngoguite kiraiko. Actually ntoko mwiciragia ne huthagira kiraiko na ringi akorwo ndigucagira. Elephant ya rumu yake ni ndi rumu yakwa. O mundu gwake. Ndinyita gondu akiraiko. Nigukorwa atiriri Ngai ni arenda gukumikira history. Na history iri arenda guguthondekera kana iri arenda guthondekera no nginya ngerere hau. No nginya ngerere magirio-ini. No nginya ngerere magirio-ini maingi tondu gutiri undu uthia straight. O riri urakena muno umenye hena aria moragio ngirira. Okay? Ndenda kumwira ati ciana cia Ngai. Ndenda kumwira atiriri. Riu ni ngerirwo. Ndagirwo ndege-ini guo ngari cioka. Mercedes kwaja guku matwara ngari cia bata muno. Ngithie gucuka ni ndaingira guo kwaja nyuma ka business class so nginya ni nyendeirie guo ya andu ari othe mauma hau. Ngiharuruka haria makora makari mathigari meyarite uguo rume kuona nguga marauga riu ni gitungati ni gacagua. Riu andu menguga ni mulima mwenyewe amefika. Nie ndagiuka ndageithio wega manjiro wicio Mwangi, I'm here, come my brother. Oh, how are you? Yeah, genete muno ni ndi muikeneri. Alafu riu ri ndagarura ndajia riu ndahinya haha ndajia kwaria Githungu kiega. Nieri ndatwaro hari immigration ini twajia gwiko scan tweko maundu mothe ndero inyuire abai muthi muikare karumu keha ndauga andu aya ri marenda huruke kidogo tondu maramenya ndi muno niguo njoke nie madware kuria fatia twaingira ndero sit here
You can relax there. Ndareherwo ga chocolate, ndareherwo kahwa, na ndareherwo kiria, na ndareherwo to biscuit. Kiraiko reherwo biscuit. Wakiona haya matire na oru, haya watire na noma. Ni maramenya ni niĩ mwene Kenya. Eke Gikuyu. We. Taĩtigĩre Ngai. Ona ũngĩkorwo wĩna nene ingĩ atĩa makũĩ kana andũ mangĩkwarĩrĩria. Nĩ wega mũno gũkiaga ũguo moko na igũrũ ũguo gacokeria Ngai ngatho. Ũkamwĩra Mwathani niĩ thire au ndamwĩra rĩu tondũ nĩ ngiri ningĩ ndasense ti kwega. Ndasense ti kwega nĩkĩ? Ciũria iria njũririo. Ai ndaigwaca. Harĩ ena ga problem. Ena ga problem. Ero kĩrĩnjera, ero nĩ njera we. Ndikomenya atĩ nĩ njera tondũ kĩana nyũmba thege njega na no areherwo tũindo twaku ikare na tu hau. Akiri ciahũra. Deport unaripotiwa ũracokio kwa nyutha iti. Rĩu ndarigwo atĩrĩ nĩkĩ ndeka rĩu Ngai wakwa na niĩ gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Ndũkanende kũgĩa experience ya gũthiĩ njera my friend. Rĩu ningĩona kaba kwanyu nĩ gwitũ rĩu nĩ borithi nĩ cingĩkũmenyaga nĩ niĩ ona korwo reke ngwĩre Ngai aya mũndũ favor tondũ thigari icio si nitiritire tadi no tondũ ningĩ gũthiĩ na ka business class ũguo ndũgeciria nĩ mwago nĩ ũndũ wa adequate safaris mũrĩ abata adequate safari mũrathimwo woi Ngai Morini Kabu. May God bless you. Nĩ ndumire heo gĩtĩo mũno ũndũ wa mbere nyuma business class wa kerĩ nĩ marona harĩ handĩkĩtwo artist wa gatatũ mbeca iria ciandĩkĩtwo contract-inĩ tondũ ningĩ ndũgĩkorwo atĩ ũragĩthiĩ kũu no nginya ũngĩkorwo kiuma ũrathiĩ kũgĩra mbeca ciĩna mũtwe rĩu rĩ ndorio ciũria ndorio atĩrĩrĩ what have you come here to do ndamena niĩ nĩ njikaraga ingĩgacokia kĩoria nyendaga gũthikĩrĩria wega kai 17.5 million icio nĩcio ciniokoire actually tondũ manjĩtigĩrire mũno manjĩrie hey you are the conqueror ndamera Ngai kore baba na boy gũkũ Ngai angĩ Ngai endo tige rĩu rĩrĩa nyonire nĩ manjia gwĩtigĩra na njia kũimbia gathũri rĩu nginya gĩthũngũ kiumire haya ndamera ni the artist njũkĩte gũkũ perform na ndoka perform event yetagwo Gemi Majera event yenye mnafaa kuja perform it has already cancelled niki tondu mundu uria wajetheire visa ogwitwo Kamauri uria wajetheire visa ri ndarenda perform event ino tondu arenda riria ngatua guka guku ri ngoro niwe udehete na ni ndikire na problem ni ndiramuhe gitio na kamucokeria ngatho ni undu ucio no riri ni turaiguithanitie na Kamauga mwira atiriri kama reke niĩ njuke hũre mũgithi ihinda rĩaku rĩakinya tondũ visa yakwa ti expired ri ona yaku nogo ithe ndibundarĩ gũkũ ithe ndacoka rĩngĩ na ithe twagacoka rĩngĩ like that tukenie mashabiki kengwĩre auma hoka kairĩtu kanjĩra ndute nguo Rarigotire ndare hena bafu na hena gitanda na ũguo ndona nĩ acokia mũrango na nĩ mũthigari ona ndingĩkĩratĩ ona ndingĩtinda thĩ andũ angĩkorwo ũguo marenda rĩ niĩ ndirĩ na problem niĩ ũka ndaruta nguo ekĩra gloves oka gĩthukagia athukio ũguo rĩmwe athukio ũguo merĩ akena auma hoka mũthuria anjũria atĩrĩrĩ how much do you make per month in Kenya rĩu ti gũkĩrũria rĩu matikĩonire ndĩ mũndũ wĩna indo na nĩmona njũkire na business rĩu ndaruta ma contract marĩa rĩu ma contract marĩa arafu nĩ tũthakaga na kerũ 1 2 3 ũguo nĩ ngũkoretwo ndamutex nake anjĩkĩrie gĩ contract kĩega ũguo kĩandĩkĩtwo mbeca nyingĩ Majira harusa you are free to go
but remember on Sunday we are coming for you. So muthungu uyu aretwo Irimari akiuga riu niagoka na thigari icio cia immigration ri ndina namba cia thigari cia immigration na ndamera atiriri ndire ike ndina mundu ngiuroka ugwitwo DJ Dibul ndigwiciria DJ Dibul ni anyitirwo maundu make mothe ni ku create tondu ringi Ngai ekuhete kanya kau niguo thondekere mundu ucio ekuhete kanya kau niguo tondu nika oka ndu okaga riu tumenyanire ginya na nene ku Ngai ndutige ai uragira atia ri Germany Waithaka kiraiko master